Hingo ya mucemanio na atongoria matiganite kuma gitaro kia Nyanza, munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere na gukirira amuku wake akiuteti aria makoretwo magikirira nganja muthakire wake wa kiuteti. I don't know why people who did not participate in me running as deputy president all of a sudden want to know how I proceed from where I am. I am the one who made the decision. Please allow me, when the time comes, to make that decision. Gikaro-ini giki kiria kiharirio mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Nakuru, Ruto niokiriire aria makoretwo makinyururia mubango wake wa kiwonjoria wa bottom up, akiuga ingi ao na matire marakuukirwo ni uria mubango uyu urauga. They should not waste their time trying to discredit the bottom-up economic model. They should be telling us how their trickle-down economic model is going to do better, which it has not done for the last 50 years. Ningĩ Ruto nĩorĩtie ateti kwaga gwĩkuruhania na ũteti wa kũhakana ndoro, akiuga harĩ bata wa mũteti kwendia kĩoneki gĩake handũ ha gũtheremia ũteti o ũrĩa ũtarĩ na kĩharĩro. I would challenge my competitors to give us their track record as well, so that we can compete. Apart from them giving us policy suggestions, if you haven't delivered on anything and you have no track record of delivering on anything, how do you expect the people of Kenya to believe you? Na kuo mwena wa Kirinyaga, speaker wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi nĩorĩtie Akenya makĩria kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya kũhĩmbĩria ũiguano makĩria rĩrĩ twerekeire githurano kĩa mwaka ũkĩte. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ũndũ ũmwe na ũhingũri wa wabici cia CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, Muturi nĩaugĩte aikari a Mount Kenya makoretwo makĩhorithanio nĩ ateti amwe, ũndũ ũrĩa ũgĩthingithia gĩtaro gĩkĩ na njĩra nene. Andũ matikathiĩ kũbanga mĩcemanio methithĩrĩte arĩa engĩ, ũkĩambia gwĩtwo mũcemanio na ndũramenya ũbangĩrĩtwo kũ. Andũ marenda twarie bamwe, mĩcemanio yakwa mbĩtanaga wazi. Tũkamenyagĩrĩra ciugo irirũma ndĩmĩ citũ. Ningĩ Muturi nĩahoete kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC kũrũmia mawatho ma ithurano hatarĩ kũhe mweke ateti arĩa mangĩcũngĩrĩria ngũĩ. Tũtige kwĩhithanĩra, twĩte mĩcemanio mũthenya barigici, andũ maranĩrie na andũ marie, na gũtirĩ mũndũ mũgirie kũhoya gĩtĩo na kĩrĩkũ mũndũ angĩciria nĩ arenda. Mwaki wa kiuteti ũkoretwo ũgĩtherema o mũthenya makĩria rĩrĩ twatigia mwaka ũmwe tu ithurano nene ikorwo igĩtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.